we mwega njitekeria gugeithie miaraho ino ya umuthi tondu muthenya umuthi ndi kundu gwitagwo Juja Farm. Actually guku nikuo gwitagwo Juja Farm na ni kundu guthaka muno na ndi haria tondu ndoka kumuhe mugunda wi haha kuma haria Juja Farm barabara area proposed main road ya kuma Juja Farm ethie ikinya Mwalimu Farm ikiri oguo nginya Joska barabara ri thondeketwo na ni ina nginya Maramu ni barabara thondeke muno na mugunda ndenda gukwenderia ni kieya kiega muno na ndenda mwirorere muone nginya kia giki ni gitinangie kana mugunda ni mutinangie wega. Ino ni Beacon kuma haha nginya haria mugunda ni kuma haria bara na ni murona ni wakitwo muno kuma haria ungirora mwena waku orio wo motho ona haha turi ni gwakitwo muno ni undu wa development purposes. Na kia giki ni kia muigana wa 40 by 80 na turamwenderia o ciringi 675 na ithano. Just imagine 675,000 na no gukeheo kahinda ga gukiriha marihi ni ukuheo kahinda ukirihe. Na broti ici murenderio ni Smart Serve Development Company aria me haria mwena wa Thika na muririkane ni turamwendeirie broti kuria mwena wa Matu na tugacokia ngatho ni nyumukoretwo mugikigura na nyumukoretwo mugikiuria cici ni njega na reke inde mwire haha ona ungienda gwaka tamaka no kuhurahuria tutiri ugakora ihiga guku ni kundu kwega muno no urime tari ungirora mwena wakwa wa right mwena wakwa wa right turiganitie na one of our neighbors aria me haha na no ithuĩ tumendeirie kia giki ungirora muigana wa kia giki ici ni cia igiri cinyitanite na kundu guku kurarithio nguku gukarithio ngurwe gukarithio indo nyingi muno na no urime ona nyanyerera uma kundu guku ni nyanya thaka muno. Koguo ndoka kumurehera kia giki na ni ngwenda tumenye kana kia giki kina title deed kana ni tondu twaugire mugunda ni title twaugire gutire kugura mugunda utari na title na guku by the way gutire na hiti gutire ni ndacaria hiti guku ni ndinona no ni twero murimo uria ni kuri no ugagiciariria ugagiciira we hiti ndoka wira riu tutire na maundu maingi hiti na ona ndona ta hiti icio tari andu ni fees anyway mugunda ni muthaka muno ndenda wone kuma haria barabara-ini tukite oguo tugaikoroka oguo nginya kianda biu nikuo mugunda uyu uri na by the way ni kundu guthaka ona serious note ni kundu guthaka kundu ungirima tariu ungienda kurora wina kamera ino itu ungienda kurora mwena uria kurimitwo neighbors ya meguku marimite nginya mbembe na mboco iria ciumite guku na murenderio mugunda ni Smart Serve Development Company na we haria o wakira Juja Farm town nene muno ya Juja Farm waingira oguo ni barabara ria the main proposed road ya kuma Juja Farm guthie Mwalimu Farm igathie pio igakinya o kuria Joska na kahinda gatari okunene ni gugwikirwo rami guku na kuma haria bara main ni mita 500 tu kuingira thiini wa mugunda uyu na gukiri na bara ni ikiri thondeke wega ya gukiingira ici bara ya Maramu na ti handu nginya ngari ingigikwama ni handu hakiri hathaka muno no to uri ndirakwira ati guku no ngiaka no kuhurahuria ndenda wone mahiga maya me haha o haha tu haha uka turaitirio ni uriku muona ihiga ririo haha koguo ndugutinda ati ugigithie muno. This is very nice. Broti ici ni 40 by 80 na cirendio ciringi 675 675,000 na thutha ucio wakiriha marihi maku
ugakigarurira title deed yaku ona ciumia 2 ndiramwirire andu aya matikaraga smart serve ni andu smart marutaga maundu mao me smart na matikaraga matakugarurire buroti yaku wakirikia gukiriha no uke guku wake mucio wa gugikara kana hihi ukirithie kana hihi ukirime no wike maundu macio mothe tondu ni mugunda ukiri mwega na muthaka muno na riu nigwenda gwitira manager nigetha ukiatuonie kana mugunda tarorai ma just look at this ono kenda gwaka mahiga maya mararutwo o haha muri rorai uka nigetha matikone tari kwiyugithia tureyugithia Smart Serve Development Company ni marutete wira mwega magathi magasource mugunda kundu kwega koguo ti kundu nginya ungiconoka ukienderia mundu rora mahiga marenjenjwo o haha koguo no kuhurahuria tu wake kindu kiria ungikienda gugiaka na maybe producer no ukimaroreria mone uria turauga uria gwakitwo mwene no no umonie nigetha makione na makihote ku understand na guku ni kwega kundu guku ni kwega na broti ici ni ndinangie koguo mutikae gwitigira 675,000 na ugakiigirira o mbeca citari nyingi muno nigetha wakiigirira o mbeca itari nyingi muno mugakianjiria process na wakirikia na marihi thutha wa mieri 6 ugakiheo title deed yaku na ndamwira uringi guku gutiri na hiti si kuria mukiro uria ni kunene na we woka ona wagikorana na hiti ugakimira hiti hai now hiti I want to build so hiti don't hit me na hiti cia gukunike igua githungu riu ndirenda kumiro mugunda ni munene tutihota kuthiuruka gothe nginya kuria kianda nyanya iria irimitwo kuria kianda ni irio nyingi muno tondu ni hari na rui haha kianda so you can do farming no urime nyanya no urime irio ciguku this is a very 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 nice place na ndirenda tarora nginya revera gutire ndugathie kugura look at this is amazing gutire ndugathie kugura kiruma na ni mwakimenya riu kiruma ni kiega ni ndu athuri na mandaco iniwe magagikirwo kiruma ucuru-ini no riu gwenda twarie na manager nigetha tumenye atiriri mugunda uyu ri ni broti cigana itigarite na acoke atwire atiriri mugunda uyu ri kana title ino turore tondu tugire mugunda ni title ndukanagure mugunda wa kwirirwo na certificate although no gukiri kundu gukiri na certificate na no njega no mugunda wa Smart Serve Development Company migunda yao yothe ikoragwo na title koguo ri nigwenda gwita manager nigetha uke atutaririe manager. How are you? Good. Leo uwe? Yes. Mambo? Poa sana. Leo uwe? Kwana atia? Kwa muno. Ndukigeithia andu aya. Na ni makuwi riu. Ndamugeithia eroreri athikiriria Akitijijo official okuria muri kwina andu hida turekire project ya matu hena andu maratwira Bahrain, Belgium, kuria Germany, kuria Dubai, kuria Qatar. Tatu turendete atia? Turendete muno by the way. Niturona message nyingi muno kuma kuu. Na tunashukuru Mungu. Thank you so much. Otoguo mwerwo ni Akitijijo. Twiguko Juja farm. Kuma Juja town uguikuruka wega na fareo ya rami ya rami ndona ni rami fiu kwaja nginya Juja farm neho fara ya bete gukinya no ni iraikuruka uguo nigetha yuke hetukire haria nyumba-ini iria iso iringe kuria mwalimu farm iria haria murimo yaringa hau ri kuma kuu ri no Joska tondu ni ndona mathitima maria ma KBC ri mamwe no ri ungi wa Kagundo Road ni ndiramona cia ici tutinangitie sizes cia 40 by 90 slightly bigger kidogo ungirora measurement icio na uyu wakite wete broti igire na o broti tukaruta title deed niwe no irathoma Smart Serve Property Development Limited iritwa-ini ria kambuni na turamenderia na thogora munini muno ni ciringi 600,000 no nginya turore wega niguo ndu matikagure riera 675,000 675,000 yes kwina marehi ma kahora waigirira 200,000 deposit
nĩ tũgũkũhe mĩeri 3. Oh. Yes, 3 months. Mĩeri 3 kana 6? 6 rĩ nĩ iria cia Juja Farm. Ici rĩ ici tũhe ici cia no iria cia matu. Ici cia Juja Farm rĩ nĩ 3 months. Oh, sorry. Balance rĩ ũkamĩrĩha na mĩeri 3. Warĩkia ũguo rĩ tũga rĩu no kũgarimĩkĩra kũgarũra title deed. Koguo 675 is not inclusive. Inclusive. Ĩno tũmĩtaga title deed for transfer. Okay. Na nĩ ũgũthiĩ harĩa Ruiru registry wĩke search woka wona kĩa nĩ kĩega wĩke search yauma rĩu ũke twandĩkanĩre. Ũguo mũthikĩrĩria mwĩrore witũ wĩ harĩa ũrĩ Kate nĩ akweretha kwĩna andũ twendeirie already nĩ mekĩte project gũkũ maĩ ma Ruiru Ruasco me haha. Okay. Maya twanyua? Yes, ma Ruasco thitima ĩ mũgũnda ũyũ ũngĩ maybe 2 weeks gũkorwo ikĩingĩra mũciĩ ũyũ koguo kwĩna maĩ na thitima confidently not na nĩ mũgũnda ũkĩrĩ mwega tondũ nĩ ndona nginya ũngĩtua gwaka ndũkũhacwo atĩ kũgĩra gatinga karĩa. Aca ĩno nĩ maramu no kwenjenja ũigĩrĩre mahiga mahiga ũkũgĩra na haha kagoto gatirĩ kũnene na indo cio ciothe ona mahandi we me haha rũgongo limiti ndũgwĩka atĩ. Ofici citũ mũthikĩrĩria kana na mwĩroreri ci Thika Town. Wĩ Thika Town he building ĩtagwo Equity Plaza. Equity Plaza hau igũrũ ũngĩambata 4th floor ũthiĩ room number 418 nĩ ũgũkora rĩtwa rĩa SmartSurf Property Development Limited. Hena kairĩtu ũgũkora getagwo Esther no ũkorie Charles na no ũtũhũrĩre thimũ itũ. Na he kangĩ gegũka gũkũhe nginya gacai na producer witũ nĩ ũgũka mũrĩ mana nĩ gaceke mamu woka kũu ũgakarĩria na njĩra njega tũkĩone narĩ kanege gũkĩgĩa tũnyama. We wĩ nja wa bũrũri ũkĩenda gũtũhũrĩra thimũ monia matigeciria atĩ ndiraria ũrĩa kũrĩ kairĩtu gaka mwathani wa nyama no arĩũka. Ngai wa nyama no arĩ gũcerera kau kairĩtu nĩko gũkora gagĩkũgaidi maũndũ-inĩ mothe. Esther wenda gũtũhũrĩra thimũ we wĩ nja wa bũrũri rĩ nĩ 0792 092 736 nĩ mũgwĩkĩrĩrwo hau. Cokera namba ĩyo rĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ manyitaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araria. 0792 092 736. Ũngĩkora rĩngĩ Esther nĩ mire office ũguo nja niĩ yakwa nĩ weno itindaga haha mũhuko ya kuoya. Namba yakwa personally ya Charles nĩ 0721 731 887 0721 731 887. Njũria kĩũria gĩothe ũkwenda kĩa mũgũnda ũyũ nĩ ngũkuonia nginya ũrĩa tũgaĩte nginya mutation ĩ haha. Ĩno nĩyo mutation ĩno nĩ wega ĩte mũgũnda ũyũ maũndũ mothe na mũgũnda cia cikaheo namba. Wow. Yes. Benefit cione ici. Nĩguo. Wow. Ĩno mutation ũguo nĩguo ĩhuana na cia ikaheo namba. Okay. Na tũkaruta title deed. Title deed na icio gũthiĩ kũrĩa Juja Farm Juja Ruiru registry. Nĩ ũgwĩka search nayo. Nĩ ũgwĩka search. Okay. Cihuana ũguo. Wow. Na we ũngĩona to ngĩgiĩka gũ transferirwo ithuĩ twĩho tũgũteithie. Ithuĩ tugaga gũkũ SmartSurf tũrutaga maũndũ mothe in a smart way. Yes. Tugaga gũtirĩ customer twendaga gũte na kũu. Wagũra kĩa gũkũ na magũrĩte tarĩu amwe menja wa bũrũri he ũmwe wĩ harĩa mbere wĩ Italy okonerwo ndathire agĩtwĩtĩkia tũgĩka search akĩndũmĩra mbica yake gĩbandĩ gĩake pini maũndũ mau mothe taitũ yauma ndamũtũmĩire o Italy. Wow. Ndamĩtũmire kũu nĩ tũtũmaga harĩa hothe ũkwenda ona hena angĩ me Germany. Handũ haha hatirĩ na cia citigarĩte nyingĩ. We have only 10 plots na ciothe ciarĩ 42. Wow. Yes. Wow. Tadu wajira mwana ũyũ ũgũrĩtwo wothe. Ũyũ wagũrirwo project ona mũndũ angĩenda ndangĩona. Makoragwo kũrĩ United States. Rĩu tũracontact na mwena ũrĩa wothe. Koguo mũndũ ndakae gwĩtigĩra. Ndagetigĩre. Akĩgũra. Ihuana ũguo. Wow. Ĩno rĩu haha tũrũgamĩte mwĩroreri twĩ haha
twi haha bara-inĩ ĩno rĩu nĩyo tũrũgamĩte haha ya kĩa mwena ũyũ na mwena ũyũ, na nĩ mũrona nĩ make ciothe, koguo ti kwĩyugithia. Maybe producer witũ no ũkuhĩrĩrie nĩ make ciothe iria igũrĩtwo, koguo iria itagũrĩtwo nĩ cia nini mũno. Ici ciothe mũrona ici igũrĩtwo nĩ mũrona nĩ cia make, nĩ cia nini mũno citigarĩte, koguo ũngĩkorwo hihi nĩ ũgũkĩenda 675,000 tiga kwĩyoha kũndũ gũkũ nĩ kũrakũra mũno na njĩra nene mũno. 200,000 na haya ngĩmoragia atĩrĩrĩ, yangĩkorwo ndirĩ na ngiri 200 ndĩ na 150 ona cio rĩ no mbia. You just commit yourself. You just commit yourself. Na tukorwo na agreement njega, utekũ devote, no nginya tutigirire wenyitira care. Wewe hari uri. Taru he kiuria kingi maybe ngenda kuria on behalf of mwiroreri witũ wa Kijiji Official. Ndiuria atiriri taru nĩ ndaigirira ngiri 200 na nĩ ndacoka thutha wa mĩeri ĩyo 3 rĩngĩ ndinahota gũkorwo ndĩkĩtie kũrĩha kĩeya. No mũhe time ĩngĩ tũngĩaranĩria na inyuĩ rĩ ndĩmwĩra mũhe ga time kangĩ kanini, no mwĩtĩkĩre kũhe kana no kĩeya gĩakwa mũgũkĩoya. Kĩu nĩ kĩuria kĩega mũno. Ithuĩ tugaga tũrĩkaga maũndũ mothe in a smart way. So hĩndĩ ĩrĩa ũkuona tau hĩndĩ ĩrĩa wa covid ĩraingĩrire andũ materĩgĩrĩire rĩ, kwĩna amwe matwarũgamirie magĩtwĩra reke tũrũgamie payment citũ twambe tũhũrũrie ũguo. The good ũndũ ũrĩa tugaga mwega communicate. Tondũ wakira tũtiramenya ũrĩa ũreciririe tũhũrĩre ũtwĩre atĩrĩrĩ Charles haria ndirarutaga kawira ri ndirarugamirio kana ndakwama handu hey time nini nitugukuhe ni tondu nituragubatara umuthi na nituragubatara rucio niguo. Thank you so much Charles. Thank you muno na family itu ya Kijiji Official tukwenda kumucokeria ngatho na tumwire ni wega ni nyumukoretwo mukihura thimu na ona ungikihurira Esther thimu mwage kana uhurira Charles ona gutuika ndungimaga hurira thimu nie na nigukorwo ndi accountable we wahurira thimu kana ona ujire go direct kurio. I will be accountable for your money to nie ni ndi ground ni ndiramenya ni ate kuhana ndugetigire mbeca ciaku itikura na gutire hindi ugate mbeca ciaku ndi haha koguo ndukaigue guoya na ndugathinike na haha hatire rwera urenderio koguo ugure mugunda with a lot of confidence. Ona tariu wagura mugunda haha ona tariu ungiaka no goka uigirire terere hare hena mboga maita meri ndirona hena mboga cia terere hena magurukia no riu magurukia ndugakirie urie terere kungi na managu guku guothe mboga ni nyingi na nitumucokeria ngatho muno ona inyuĩ mukoretwo mukihurira na mukanjira ni mukwenda kumenya oroya cia kuria mwena wa matu ndina mamutikoretwo mugitwarwo uru ona mundu atumana wija wa bururi no gutumana tu uthi wone na wone maundu mau turaria kana ni mabiu we wona na wenda kieya itikira kugura kĩeya gĩaku thaa ici gatĩri tugaga gutire tĩri o depreciataga tĩri uturaga hingo ciothe wambatagira iguru. Gwenda kumucokeria ngatho eroreri aitu a Kijiji Official ngatho cia mwanya ni tondu gukorwo mwe part of this family muga subscribe YouTube channel ine citu mugatwihoka mugatwariria mugatutumira message Ngai witu amurathime ona ritu kana project ino ni njui no mugwitikira gugitu support Ngai witu amurathime na kuria mutindaga Ngai aro mutheremia na turaugire mwaka uyu turatonga turi ithuothe gutire mundu tegukorwo na kanyamu gake tuguthie hamwe turi ithuothe as a family na nigetha Ngai witu atuteithie cioho iria ciothe ituraga ituahete tutingegia kindu Ngai witu atuharare mwaka uyu na Ngai atuteithie nigetha tuthereme. Mwathani atume mwendwa kuria mutindaga, Mwathani atume mu supportwo, Mwathani atume mugie na favor na arathime wira wa moko manyu na Ngai witu kiria giothe wiriragiria akuhe ni tondu ni Ngai mwihokeku. Ngai witu amurathime nginya hindi ria turicemania hindi iyo ingi nguririkanie kĩeya gĩkĩ kĩ haria tuma Juja Farm fareria nene proposed ya kuma Juja Farm ikire ogwo mwarimu ethie nginya mwena uria wa Joska. Koguo ungikorwo wina mbeca ciaku ni mita 500 tu kuma haria faraini kuingira haha thiini only 500 meters na ni ciringi 675 waigirira 200 ugakianjiria process na icio ingi ugakirira na mieri 3 na ni twakirwo ona ungikorwo ndurikitie kuriha na mieri 3 uge wongererwo time hanini matingi gutunya kĩeya gĩaku. Koguo rekei tu support Smart Serve Development Company tondu mena cia njega na matiramwenderia riera twi guku na ni tureyonera na oguo ndamwira guku gutire na hiti iria irari andu hiti ci mwena uria na ciaragia githungu ukamwira hiti I am here me I just want to buy shamba I have not come because of any other business don't eat me I will buy and go
na uhoro ucio. Investor, I'm investing. Yeah, I'm investing. Just here. give me time. I'm investing. And I go. I go. Don't Yeah, hit don't me. hit me. So no hititi kire guko ini. Ngai amurathime. See you some other time. Shalom. Shalom.